muthuri ucio ri ni akihikiria mutumia uyu na agikihikana tuiritu tuu twiri na kamwana kau kamwe no muiritu uyu ugwitwa Wangari maitu muthuri ucio arutaga wira wa washimani koguo oka muthenya ri ndagitigwo toro atigwo toro ri maitu nake ndagithire kibarua ni atumaga iratu koguo atigwo hau agakoma agacoka gukira agatuma ki iratu ndagitigirwo na muiritu uyu gwitwa Wangari na ni muona uria muiritu uyu gwitwa Wangari ahana riu ni gwakinyire hindi akimutikira advantage na ndigwi story tari mwe na gugiciarwo kana na hagiciarwo twana ona tikana ni twana tutatu ni twa muthuri ucio gwitwo Ndonga ithe uria wagirwo gukorwo ari baba wao ndeto icio we nyina Ngari ni uracikira mukonde ni ucio we ka wacigwa rita ria mbere ucio ni undu muritu nyina Ngari ni undu ucio ni undu muritu muno netugo maitu ni undu muritu muno kuri we tondu nawe ri ona ndungenda gwikora handu-ini ta hau ni uri wahika nduri wahika uguo ndareuma guku we uturite guku ciana ciaku kugirora guku ciothe ni cia baba umwe okay ni umwe baba wanyu mathina maya Jimmy ri environment yo nyene ni ramahe opportunity ya kuhanika tondu aikorwo guo turaiga aikorwo nyumba ino ni ya 10 by 10 ni rakoma maitu na iritu aciake ina andu anana na anake acio ni andu agima anake acio ni andu agima environment yo ri ni ramahe opportunity ya gwika maundu tondu menye oguo rigana atiri tari guku maitu ina itanda cigana gitanda no kimwe so aikorwo gitanda kimwe kirakomwo ni andu mugwanja amwe megukoma thi niguo amwe megukoma thi na ni arume agima ni arume agima ri wendu kuona huwe na thina irathimo itikoragwo ihithitwo kuri andu meciragia irathimo ikoragwo ihithitwo kuri a Wangari kuri a nyina Wangari kuri irathimo ege ngwire irathimo itire kuri andu meciria ihithitwo kuri mabwana irathimo itire kuri a mabuala ona ni kumenya mamenyete thiri ya kuria iri ukona gata marathimirwo kimu irathimo cithitwo kuri a nyina Wangari ti uri urakwira kirimu ni we urerwo na ni uramenya ningi no ukorwo thina waku kirathimo giaku kiohanitio na handu hau kiohanitio na nyina Wangari na Wangari na aria angi no we ugathikiriria we ukariganirwo ukamiss what is the point maundu mamwe mundu ekaga ukauga niwe ni ta mbegu togoragwo ni mbegu ekate wahanda How are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things. Most of those customers never had all the monies together.
all they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyita ugeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwiko waku na ati maundu maku mothe ni mathite na mboko makigacira na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbe na gutuonia ni njito ngugu wa Karanja na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha no horo cio ni ukingenagia mutungati niki wake na njirigete kuigwa rutite ona ni uira ari uyu umuthi ni wake dia ni nyora gata ukaga ruta wira mucere uyu umuthi ni ndirigire uhorokio ni uthimagwo na grade ni atorate uhorokio akorwo tukotorokete uhorokio bwana Bishop wa Jesus Wira acha uraigata ngoma tero kuora bohorokio rebe kwenda guthimwo na grade uguo waku wi ari ukiruta rangeria wa bate D minor tari ujibiro akoba horokete uhorokio ona ithe twaturaga tawe tutarambatira wali ba visti areta gwatia Semera Joshua Suleman uhorokio cio rigo irajibi rewe yo bene hakuhi hau uguo kaingi kare uko kuri andu tukwenda kwaragia ndaimono ikora asa so twako jitoge thithe wa tabarĩra ya muthenya umuthi twenda uka guku icagi-ini tukaria na andu ithe tiguo nigetha tuigue maundu maria andu maragerera tuigue ng'ano cia andu na twote gwika maundu maria mangi mothe so Jimmy Ndombe tugeithie. Thank you very much nigwenda kumugeithia nyothe nyina mbugua na family ino hamwe na mutungatiri na andu aria othe atabarĩra no ngwenda kumugeithia muno haikorwo he mugeni na ndirona he mugeni no ni undu wa Ngari jitagwo Ngari jitagwo Jimmy kana Kagoni ni unjui ndakoni wa Gacanja Gacanja ni master Gacanja ni master master na rito idede tago Peter Gacanja wa munie ku ni kiekaga ni ngahinguragwo good ni kuononire mwanake muthaka ni kiareyuna kaendera gucina maitho wa Ngari so tugeithie Jimmy wa Ngari ni akinjui na mamu wa Ngari ni akinjui niguo ndenda gwitikia ni unjui ikinjugo hindi ya Gacanja diariku yamenyete wakire wa Gacanja ku wa Ngari aroima haga gutiga ndarakwira kwina uhoro wa Nairobi asa ukata kuma kachuko tutiaga wira kora muri okay kare ndai wakire agikore no ni guku ni gwa cucu ni uyu guo ate family ino mariganĩtie haha guku ni imba airitu aria maciaranĩirwo na cucu uria twirigite guthika mutungatĩri atuthikagira maciarĩtwo mari airitu 8 no uyu ni umwe wa airitu acio othe mahikire rũgongo rũrũ rĩu mukuku kũrigania ũguo nakĩigua nĩ arakĩmenya so thank you very much na gicokia ngatho uguo na njira nguhi twi Gaturi twi kundu gwitagwo Kiharu constituency mwena wa Murang'a county
na nikuo tukite guku ni ngucagio rimwe ni ngugi akanjira ate ni akwenda tuingire ground tariu muthi guku da oka de kumenya kuria turoka ndikumenyaga ndiravwira ona aranjira no mutungatiri tukugeithia no mutungatiri tukugeithia nigetha tuthikiririe maundu maria andu makiri namo na tugacokia ngatho cia manya muno mutungatiri ndugitugeithie ndukiri mugeni na ithuĩ na niĩ nĩ kwenda kũmũgeithia erori aitũ na mũno makĩria ngĩgeithie CEO wa Promito na nawe ndaiguire wĩ CEO wa Karanja TV na eroreri aitũ othe wakwa nĩ kũmũnyita ũgeni gũkũ nĩ Maitheri Parish na aya nĩ akristiano amwe arĩa tũtungataga tũrĩ ngwatanĩro hamwe na inyuĩ ndamwĩrire wĩra ũyũ ti wakwa ndĩ wiki nĩ witũ tũrĩ ithuothe na nĩ wega kuga ngugi atĩ nĩtũkenaga mũno nĩ inyuĩ na tũgakena mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩtĩkĩrire kũnyitanagĩra na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ karibuni sana. Thank you. Nyina Ngai ndũtũgeithie. Ndigo mathania wote. Amen. Nĩahonokete hĩndĩ itarũĩ akĩndua mwana wake kuma hĩndĩ ĩyo ndĩmũtũragĩra akaga gĩtwa wake ona maũndũ maritũ nĩ wengenera mũndũ. Amen. Thank you very much. Wangari ndũgĩtũgeithie. Nani ndauga nĩ wega nĩ gũka. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Wangari. Okay, thank you. Eria kubatithio. Purity Wangari. Purity Wangari. Nĩ kũhoerwo. Gĩtũgeithie nawe maitũ. Amen. Akĩkagwo Trivena mũthoni wa Mwangi kana Trivena mũthoni wa Kibiri nicio nĩ mbere oficio nĩ mbere Trivena mũthoni wa Kibiri no kũmũcingĩrĩka kaine Trivena mũthoni wa Mwangi hakwa nĩ hakĩanda Isama neighbors na ndĩmendete mũno mũno kana kĩona makuma kwa hĩndĩ karaihu Yesu mwega na honokia kana kwa moyo akĩhonokia na tumaga ndũri ndana mũra hakĩona atĩ nĩ ngenda hĩndĩ ciothe nĩkũoka ngamwĩroke one ũhũthũ katona ũgũka gatumũrokene ona tarĩ ũrĩa maũndũ maritũha mũndũ amenyithagia Ngai otherwise mwega nĩ ũhonokete na ihinda rĩrĩ ona kũigua nĩ mũroka na ndakĩwo ngĩũke na gũkũ rĩ atũnyitane hamwe na inyuĩ rĩ ndaigua nĩ gũkenera ũhoro ũcio makĩria mwĩ karibu mũno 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 nĩ gũkenera kũnyitana na inyuĩ ũhoro-inĩ mwathani arogocwo. Truvena ti marĩtwa ũngĩtũngana gũkũ barabara atĩ mũndũ ũretwo Truvena. Nake ndaigua nĩ araikia ciugo ithatũ cia gĩthũngũ. Nĩ agweta official hau thĩinĩ. Na otherwise. These are my neighbors. These are my neighbors. Cire mũndũ ũrangĩte maũndũ. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ nĩkuo kwa nyina Ngarĩ. Gũkũ nĩkuo maikaraga. Na mũciĩ ũyũ Ngũgĩ ũikaragwo nĩ maitũ ũyũ nĩ arĩ na airĩtu ake erĩ agima Wangari nyina mbũguo ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Njoki. Maikaraga kanyũmba gaka. Kanyũmba gaka ga 10 by 10 na mena ciana ireta mũtumia ũyũ cũcũ anake agima maikaraga oro gũkũ. Maikaraga nyũmba ĩno marĩ igana. Nyina Ngarĩ na Ngarĩ na Njoki na ciana ciao cigana. Na ciana ciao harĩ mũndũ gwĩtwo Mũritũ na Mũritũ na harĩ Macaria harĩ wa Karitũ ũcio na Njeri ciana ithathatũ andũ. Mbũguo nĩ ũramĩona nyũmba ĩno nĩ ũramĩona harĩ Mwangi na ndagũkĩra hakuhĩ na kũrĩa. Okay. Nona harĩ ũkiuma harĩte wĩtagwo Mwangi nona akĩacoka rĩ aikaraga gũkũ. Kũu othe maikara mũgwanja gũkũ. Mũgwanja gũkũ. Tareke hau gacokerwo kidogo. No gazumu ũguo andũ makona nyũmba. Tondũ nyũmba ĩno rĩ ĩna nyina Wangari. Ĩna Wangari na ĩrĩ na mwarĩ wa nyina na Wangari. Gwĩtwo Njoki. Njoki. Wangari nĩwe ũyũ na Njoki. Wangari ena ciana. Ena ciana cigana? Ena Mũritũ. Ena mũndũ gwĩtwo Njeri. Ena Njeri. Ena Mwangi. Wangari. Nake Njoki. Njoki nake ena Macaria. Ena Macaria. Ena ũngĩkauta mũcigana. Arani na Wanjikũ.
o mundu ari na atatu aya aria maciaritwo riu ciana iria cietaga mutumia uyu cucu na he mundu mwagweta he Mwangi gaka ga 10 by 10 niko maikaraga Oja kule kauraga muno. he riu ona kiuria ti kura 10 by 10 igukomwo ni andu mugwanja atia mwina maundu maigana guku nyumba ino Abe matigo ikomaji. Toni gakenyihie. no kuo kurugagirwo ruka na no kuo riko no kuo sitting room no kuo bedroom tareke tucoke thutha hanini amwe itwanga ni tunyita tuceragirwo kindo no turuinyita ora cukuru ri atiri tigutira ciana cia Wangari ndaigua tari anake ena anake anakere na amwiritu umwe Njoki nake ndaigua ena anake ni agima kana twana nĩ twana cianene Njoki cianene Njoki ti anene ya Wangari Wangari nĩ anene nĩ magimarĩte nĩ agima Wangari mwana waku wa mbere ena miaka igana Wakwa. nĩ wanaite tu ibamutiro nĩ wanaite tu No akoragwo hana ũguo. ti hana oro uguo Wangari ũrarubia te ya ndoro utakwĩheirio mũndũ takwĩheirio mĩcagũgĩre nĩ watũhũ nĩ gũkua kuagwo teita gũkua ũguo kĩanda yaya no kũrĩa araheo rĩ ndarateithio tondũ itiramũguna mona ona ngĩkahanda ngĩkona kanyamũ no kire kũrĩa kwao muoyo riu cia Wangari nĩ cigana nĩ ithatu wa mbere tagwo atia Mwangi acio akoragwo ku ucio nĩ we na kũu Nairobi no nainuka nake okaga ona akiinuka okaga gukomoroka nyumba gaka ni arutaga wira tuciku ũhoro wa wĩra ĩ ona kuo kũrĩa akoragwo rĩ nĩ andũ a matakwĩmenya okay wa keri nũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũritũ niwe ucio niwe ucio nĩ ucio ũkũrekia ngonia hau nyũmba arekagia ngonia huko agakoma haya wa gatatu nĩ Njeri ucio nĩ akawĩra wa kwandĩkwo mĩri okay no kakoma goro guku no kari acoka Millicent nĩekĩte form 4 arathomagĩra haga ithe you can ona kono Millicent ri warora situation iria ikwanyu warikia form 4 ri ni withare withare uthie piu orokera rote kwenda riu njuri atiriri ucio ni wa nake Njoki Njoki nake ri Njoki hani ta mũndũ wa teire ta meciria ũguo kaũndũ tari we ku tha ici nĩ kaire kangĩ nĩ rĩgĩte kũra na rĩu last week twatuanu rĩ ningĩ aratũrĩte ũrĩte ta mĩeri ĩno ĩrĩ no rathiaga ku gutire mundu umenyaga ni na kwathie gutire mundu umenyaga ni na kwathie wathiĩ rĩ kũndũ kũngĩ kwekinaĩ akainukia mathĩna na nyita atiriri maitu araiga atiriri Njoki athire guthi kwa rume aria angĩ tiguo arenda kuga marikia kwĩhiũhĩria nake ria kaingatwo nĩ tiguo ndeto icio nĩ ũĩ heho ona atĩ ndũĩ gũtirĩ hĩndĩ ya kwĩyoga heho mũndũ garĩ kwĩyoga nĩ kũruta nguo riu this is a very sad story na nĩ tũkwenda tũthikĩrie njũria atiriri nyina Ngari gũkũ nĩ kũhika ũhikĩte kũrĩa ũciarirwo ini ciarĩ nĩ kũ Gĩtugĩ wacirwo Gĩtugĩ wahikire gũkũ mwaka ũrĩkũ 1977 niguo wahikire gũkũ ũkũhikio nũ Mwangi wa Ndonga akũhikia hĩndĩ ĩyo mũikaraga kanyũmba kũ harĩ haha kĩngĩrĩ harũgani nyũmba kau nĩko twaikaraga kamungu kĩa Jumamothi nyango Jumatano rĩ kanyũmba gakĩmomoka mbura kĩa rũgongo rĩu gaka mũronda haha ũguo rĩ gaka ũguo rĩ kahanaga ũguo ũkĩnyitĩkara kehate hau ũguo rĩ toka haha rĩ tondũ mathĩna maingĩhire rĩ ici nĩ ciana cia Wangari na cia Njoki rĩu nawe ngũkĩmahenya tondũ guka ĩno waikaga atĩa wathiaga kũmarora thukuru rĩu ndiagũkĩ njũria atiriri wahika gũkũ rĩ wahikire mwaka-inĩ wa 1977 ũgũtanahĩrwo na ciana cigana njuge ndarĩ na ciana igĩrĩ kama gakĩehera na ngĩtũkĩte nayo okay wokĩte nerĩ
na Njeri na Njoki Wangari okay Torumo nĩ akĩhurũkire rĩu rĩ gũkũ marutaga mawĩra marĩkũ Mwangi wa Ndonga nake arutaga wĩra na kwandĩkwo mawĩra ma mĩgũnda ndatumaga iratũ atuma thutha arĩmwo nĩ kĩrĩa ona gũthi rĩu wĩra mũritũ arĩmwo nĩ wĩra mũritũ na kothi take twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya rĩrĩ maũndũ mambire gũthũkĩra kũ kana kwahanire atĩa maitũ we andũ ayo moĩ atĩa weta tũheo rũgano kũragia atĩrĩrĩ ha mokire mũtũteithie nĩgetha mũciĩ ũtuĩke mũciĩ mwega nĩguo na nĩgetha ciana ici irũngare katigwo wama arĩa mũkũhota kuoya mathiĩ handũ hega rĩ mathiĩ handũ hega katigwo kũrĩ rĩu nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa mũthuri mũciĩ rĩ maga kũnyitana mũtumia wake rĩ ona maga kũnyitana mũtumia wake mahata manyitana na ciana ũguo rĩ mũciĩ ũcio ũrũngĩagĩra tũcoke taragĩa na guoya Wambũgũ tareke tũnyitane hau wega nyina Wangari ahikire na Mũritũ na Wangari na Njoki agaciara mũndũ gwĩtwo agaciara Mũritũ Wangari agaciara Mũritũ agaciara Gĩcerũ harĩ Gĩcerũ rĩ haha wakĩte hakĩa okay agaciara kana kau kamwe ũguo okire na ciana ithatũ oka na ciana ithatũ ahikio nĩ mũthuri wetagwo Mwangi wa Ndonga ahikio nĩ Mwangi wa Ndonga rĩ nĩgetha tũthiĩ ikinya gwa ikinya rĩ mũciĩ wakorwo tarĩ mwega mũthuri wake akahana ta aranyitanĩra na ciana Wangari kana ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo hakinya handũ hau nĩ akuo okay hakinya hau nĩona mũtumia na gwĩtigĩra akaremwo nĩ kuuga ũndũ ona nyũmba ta ndĩngĩakĩka ũyũ nĩ oĩ ndeto icio ndangĩrigwo rĩu no nĩ atĩrĩrĩ no ahithĩrĩre na no ihithĩrĩrwo na kaba kwaria ma nĩgetha tũthondeke mũciĩ ũyũ noguo nĩguo nyina Wangari wagĩrĩre tondũ ngĩakwagĩrĩra rĩ andũ atũkũmatiga thĩna-inĩ na kaba tũkĩmathondekeire na mũkire haha nĩgetha tũthondeke rĩu twana tũtũ rĩ nĩ twitũ nĩ twokire na twĩ na maitho merĩ ta make rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩguo gũciarwo kana yes mũtungate tũhe ũhoro ũcio tondũ we no nginya ũkorwo wĩ mũhe ndeto icio wega mũcemanagia maũndũ maingĩ anata nyina Wangari maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na mũtũrĩre ũyũ ngũgĩrĩ na nyina Wangari nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ndona nĩ wetĩkĩra twarie ũhoro ũyũ rĩ na nĩgetha ona twĩyũrie atĩrĩrĩ kĩhonia gĩa gĩikaro gĩkĩ kĩngĩoneka atĩa mũthuri ũcio rĩ nĩ akĩhikirie mũtumia ũyũ na agĩkĩhika na tũirĩtu tũu twĩrĩ na kamwana kau kamwe no mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wangari maitũ mũthuri ũcio arutaga wĩra wa washimani koguo oka mũthenya rĩ ndagĩtigwo toro atigwo toro rĩ maitũ nake ndagĩthire kĩbarũa nĩ atumaga iratũ koguo atigwo hau agakoma agacoka gũkĩra agatuma iratũ ndagĩtigirwo na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wangari na nĩ muona ũrĩa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wangari ahana rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩmũtĩkĩra advantage na ndigwĩciria ta rĩmwe na gũgĩciarwo kana na hagĩciarwo twana ona ti kana nĩ twana tũtatũ nĩ twa mũthuri ũcio gwĩtwo Ndonga ithe ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ baba wao ndeto icio we nyina Wangari nĩ ũraciĩkĩra mũkonde nĩ ũciũĩ kana wacigua rita rĩa mbere ũcio nĩ ũndũ mũritũ nyina Wangari nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩtugo maitũ nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrĩ we tondũ nawe rĩ ona ndũngĩenda gwĩkora handũ-inĩ ta hau na rĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩ gũciara ũru ti kwenda kwa mwene no rĩmwe rĩ maũndũ magĩũka nĩ makĩendaga gũkĩoya ũrĩa makĩrĩ tondũ rĩu menye nĩ gwagĩthire ũguo na ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mũhũthũ mũno Jimmy tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩkũ Wambũgua
80s. 80s and 90s. 80s and 90s. Okay. Rĩu na rĩu ciana icio nĩ ciana ng'ima. Nĩo rĩu tũretaga mũritũ gĩcerũ. I mean hapana Peter Mwangi na mũritũ na Njeri. Okay. Rĩu hauma na mũirĩtu ũngĩ ũyũ gwĩtagwo Njoki. Njoki. Mũirĩtu ũyũ tiwe gwĩtagwo Njoki rĩ, nake rĩrĩa onire harĩa Wangari agera noho nake arenda kũgera rĩ, we nĩekire atĩa? Nĩorire. Akĩũria agĩthiĩ akĩhika kũrĩa mũrĩmo kũndũ gwĩtagwo Kairi. Na ndanakĩhika atĩ tondũ nĩakwendaga kũhika, ahika nĩgetha one kũndũ gwa gwĩka atĩa? Gwa kũrĩra. Nake kũrĩa athire akĩhika rĩ, agĩcemanio na athuri aya mũrakĩona thikũ ici, andũ maranyua njohi, athuri matekwenda gũtake responsibility, mũndũ gũtuĩka violent tondũ nĩ mũndũ ũtarakĩenda kũgũra mũtu, wonetio mũtu nĩ arĩruta bunjo. Koguo nake mũciĩ wake rĩ, nake ũgĩikara ũgĩthemba kĩrĩkũ, o kĩu mũciĩ ũkwagaga. Rĩu nĩwe ũcio waigua nĩagĩhanire nake tagĩa na thĩna wake wa meciria. Rĩu aikaraga ndarĩ kwa mũthuri, ndarĩ gũkũ, oka gũkũ rĩ, nĩakuona gwa gũikara gũkũ. Athiĩ kwa mũthuri rĩ, nĩwaigua nĩ gũthũkire. Tarĩu ona mũthenya wa kiumia kĩmwe gĩthiru, kwĩ hĩndĩ athire kũrĩa kwĩ mũthuri, acokete gũkũ kwao. Ningĩ oka gũkũ nakuo kĩona nĩ kwaritũha mũno, agĩcirio tu kwathiĩ acoke kwĩ mũthuri. Ona gũkinya hĩndĩ ya gũkoma ndarĩ na gwa gũkoma, akĩnyitĩrwo na gũkũ kĩanda. Rĩu ningĩ agĩcoka kwambata na gũkũ, ningĩ agĩcoka gũcoka kĩroko rĩ, rĩu ona aroneka agĩthuaga, ona ndarahota gũthiĩ. Ũkĩũrio nĩ atĩa rĩ, nĩaranyitirwo kĩa hinya. So nĩkĩo tuge atĩrĩrĩ, mathĩna maya Jimmy rĩ, environment iyo nĩ ramahe opportunity ya kuhanĩka. Tondũ agĩkorwo ũguo tũraiga agĩkorwo nyũmba ĩno nĩ ya 10 by 10, na ĩrakoma maitũ na airĩtu acio ake ĩna andũ anana. Ĩna andũ anana, na anake acio nĩ andũ agima. Anake acio nĩ andũ agima. Environment iyo rĩ nĩ ramahe opportunity ya gwĩka maũndũ. Tondũ menye o ũguo rĩigana atĩrĩ, tarĩ gũkũ maitũ ĩna itanda cigana? Gĩtanda no kĩmwe. So agĩkorwo gĩtanda kĩmwe kĩrakomwo nĩ andũ mũgwanja, amwe megũkoma thĩ nĩguo, amwe megũkoma thĩ, na nĩ arũme agima, nĩ arũme agima rĩ, we ndũkuona hau hena thĩna. Hihi ndiũĩ kana nĩ 10 by 10. 10 by 10, no menya rĩu haha kũringana tondũ ndĩracuthia rĩ, nĩ ndĩrona gĩtanda kĩna thĩinĩ na marugagĩra oro gũkũ. Urauga nyũmba ĩrĩa mwarĩ nayo ĩno, rĩu hatirĩ nyũmba ĩngĩ atĩ haha harĩ kanyũmba karĩ ho tene haha, no ũrĩa kanyũmba kagwaga na thutha ũguo, na kĩgwa na thutha tondũ gatiarĩ ogetie. Mũthee athiĩ rĩ, ũcio agakiuga kamume thutha, athikwo mũthĩ Jumatano na ndiarĩ kuo mũthee thutha. Mũthee akuire rĩ? 2017. Gũtitene ũguo mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũgĩthamĩra ĩno gaka no wamwakĩra gaka nginya haha ũguo haha nginya haha harĩa gaka toni masaji ũcio akega ũkomaga aikarage rĩu tabamoboka rĩ mũgĩthamĩra kuo mabati tũrĩa twarutirwo harĩa rĩ tũkĩongongererwo hau so rĩu maũndũ ta macio rĩ, otoguo ũrĩiga nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ ũkũritũha mũno makĩria. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthĩnagia ngoro yaku nyina Ngarĩ? Mũtumia meciria make matingĩhona tondũ rĩu no ũrĩa ndĩrona rĩ, nĩ ta kuga kũringana na ũrĩa nginyagia anyina Karo na nyina Mbũgũ maratarĩria rĩ, Wangari no ngakĩerekeire gũgĩthiĩ kũndũ rĩu no haha gũkũ nĩkuo kwao na mena mamu wao, na nĩ ndaigua Wangari agĩtarĩria mwanake ũmwe wake, ndaigua uga ahana
oro uguo ndaigua hari ta andu maratarwo mundu atangibangwo ati gwi kundu kungi angithie na njira nguhi ino tire ira gwati solution number 1 kwi mundu wa kwehera nukwamba gwiciria hau maraikara thititaguo anake riu ana a Njoki na Wangari na mama we ucio murwa nyina ucio mwangiririo agiuka ucoke riu wikire airitu nao nimekwenda hao na riu he mamu wao uguo nikuga atiriri aiko turari horo wigia na kiagima ri uguo nikuga na makoma gitanda kimwe mari othe na mama makoma uguo nikuonania atiriri ona nake acio mangia gutharwo ni mekuripiti mahitia maria guka we ekire ni mekuripiti na riu megwika na nyina tondu we marakoma nake gitanda that is very sad kana riu akorwo ti nyina ri ciana cia Njoki uguo ni no cio ciana cia Wangari manyitane uguo environment ikire imwe ni imwe is the same environment ona tondu njikaga no ndirigite gwika ta ruru na we oraraga kunjitanyiki nyina Ngari uke uhe uhoro nyina Ngari na ni arigirwo ni oyo ni wetikirie nyina Ngari ndakui tondu reke ngwire ngugi muturire wa mutumia uyu andu aya no nginya mariria tondu no nginya mariria ni okire agethe mutu kugu uyu no methagira mutu o muthenya kwaja mugunda ona ucio urarika itheri urathomaga no mutumia uyu no ni kumuria cikina hau mugunda kwaja ni ama kuri bare gĩtambũ mũhera taru mugunda uyu guku ri wothe ri ni mukomborithie githukio uyu ari ukomborithie githukio rehe twendi uri mage haha o makigeria gwetha makeri tondu riu menyane atiriri mwana ni abati netikinye hindi ya guthoma na ndakina hindi ya gugithoma mbeca ni racikana mwarimu no inde ukinyita riu no nginya kikio kiria gikiriho nigetha mwana agithome uhoro ucio ni murito muno riu ndeto icio mwacimenya atia riu mwamenyire uhoro ucio no Wangari ukuga kana no ndeto icio ni ciamenyekire no ni atiriri hari handu utangihota gutonya thĩinĩ muno utakwenda kũringana ndeto tego ĩritũhĩte ũguo no ni atiriri no ũndũ mokaga rĩrĩa Ngai endete makinye toguo makinya rĩu ni ndiroritie cibu tondu nani ngugi ndeto ici ndinagicimenya tene muno muheci ngoria cibu atiri cibu we ni wamenyire ndeto ici cibu akinjira atiri mutungatiri uhoro ucio ndungia study the test of time tondu kundu guku guciaritwo ciana cigana ithatu riu riria ndeto icio iroka kwario ri ni riria ciana ni iciarirwo ni inenehire tondu nake muthuri ucio ni athirite na andu aya na nikio Njoki eka atia ora tondu ithe ni akumuthiritania na ki na ruhiu riu guku miato uyu ri ona ndigwiciria wona uguo agite ni gutura ina very toxic environment miaka yake yothe aturite ari mundu muhinyiririe nyina Ngari muthuri waku ari mundu uhana atia ko watutariria ni mundu wa thayu kana ni mundu muikarania atia ndio bereri ndio maso ayo ko wali tirato dia tumayra masuka wasi ndio ini ya witeko ako tumatolato gitikiwa kagika githia wala ore itaiga ndaigio tosa nyingi muno ayo kana mutu na nisi cia tugariturania ya koikaru hwai na itiko igana nginya Njoki nya Wangari makiri nauga muthuri uyu ciana ici ngimi no nginya agicirore tondu ciothe ni ciao no ciake ni ciake ni ithe na ngugi ni atuitwo ni eciarite agetua tondu ciana ici ciagiciarwo ni Wangari ri ithe Wangari ndagugitua ithe na atuite uguo ni muthuri wiciarite pole sana nyina Ngari ni guthiaga uguo ni guthiaga uguo ndeno ere maundu maingi Wangari utindaga gukwe
Nyati ungenda kuongerera? Ni. Kuongea jambo ni mukaga ni gukai. Wangari nĩ rwathiĩ thukuru? Ni ndathomaga. Na ũkĩndora twaranĩrie. Nĩ ũrĩ wathiĩ thukuru? Nĩthiĩte. Ũkinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Ndakinyie 6. Ũkinya 6. Warĩkia 6 rĩ, ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ũikara gũkũ. Rĩu nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga? No ndiciparwa. Kĩrĩa ndona tũgateithania tukaruga tugetha mũtu. Mũgetha mũtu. Ũthiaga ici barũa ciake cia kũrĩma kana cia kĩ? Cia kũrĩma. Nĩ ũrĩ wahika? Ndũrĩ wahika. Ũguo ndarauma gũkũ. We ũtũrĩte gũkũ. Ciana ciaku kũgĩra oro gũkũ. Ciothe nĩ cia baba ũmwe? Okay, nĩ ũmũĩ. Baba wanyu. Aria wega tũkũigue. Nĩ irathiĩ handũ hangĩ nĩgetha ũkĩte mwega. Ĩni, he ũhoro biũ wa Ngarĩ. Ĩni, nĩgetha ũhoro ũtũhere gũgĩthiĩ. So baba wanyu nĩwe mwaciarire nake ciana ciaku? Ũguo ciana ciake nĩ cia baba ũmwe. Cia baba ũmwe. Ciothe ithatũ. Thank you. Nĩndaka ĩmwe kwa ĩmwe ndakora Jimmy Kagon thĩinĩ wa site. Kũndũ gwĩtagwo Ndia. Kagoni nĩ karaka. Tokuonga. This is a very beautiful house. This is a 4-bedroom hybrid. Kwĩna nyũmba ĩragucagĩrĩria mũno tondũ ndĩronaga ĩ handũ karĩma-inĩ na ĩkonera ĩthaka. Ndĩronaga nĩ nyũmba thaka mũno. Ĩna nginyagia view njega mũno. Wĩ haha nĩ ũkũhota kinyagia kuona rĩu nĩ ũkuona hakuhĩ Nairobi yo. Waũthirũthĩrĩria kũrĩa wone Kikuyu yothe, wone Alliance mwena ũrĩa ũngĩ, wone kwa PCA, kũndũ gwĩtagwo kwa Mutha. Okay. Neno yakĩtwo nĩ Promito. Neno yakĩtwo nĩ Promito. It's part ya iria tũrarĩkia kũheana. Rĩu ngwendaga ũmĩone a final inspection part nĩgetha ĩkĩrĩkĩrĩrie no kũhurwo karangi ka mũico ĩneanwo. Gĩthambio. Inspection. Ũkagwonia thĩinĩ nĩ njũĩ nĩ wonete design. Nĩ nyonete design ĩno. So this is the living area. Wamĩona na ĩna nginyagia fireplace yayo. Ĩhana ũguo area nĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kũndũ gũgwĩtwo dining. Araigire dining yake ĩkorwo ĩ haha. Dining yake mwena ũyũ na nĩ separated. Gwĩ kũndũ tũthiaga ũgakora nĩ open. No rĩu ĩno nĩ separated. Although it's a kind of open tondũ nĩ ũraki access kitchen na kitchen yayo. Ĩna bedroom ĩmwe gũkũ thĩ. One bedroom gũkũ thĩ. So this is the kitchen. Ũkona this kitchen area. Even the cabinetry work is so good. Yes. Thank you. So good. Very nice. Thank you. So this is the theme color ya nyũmba ĩno nĩkĩo ũrona tũgeretie kũ maintain thĩinĩ inside ĩkorwo ĩrĩ color ĩno. Na tondũ nĩ ndiyakawaga mũndũ nĩ ahingũraga. Ũthiĩte ũguo. Ĩno nĩ pantry. Na then the one bedroom downstairs. Yes. Ĩ haha na kĩoro kĩayo. Ũkona this is a bedroom. This is the bedroom here. Okay. Ndona ici cietagwo laminate. Wow, ndenda ici. By the way, ici nĩ ndacienda ici. Laminate very warm na very nice na tũgacoka tũgagĩciĩkĩra skirting ya mbaũ nĩgetha cikĩhane nĩ twageria kũ maintain the theme color ya wardrobe ici. Ona cabinetry ici cithondekagwo. Ici nĩ wardrobe. Yes. Nĩ njega. Na mũndũ ekĩra tu box ũgekĩra kũringana na nguo iria ũrenda. No wĩige iratũ, no wĩige nguo cia gũkũnja. Ũmenye hingo ciothe hĩndĩ ũkĩenda gũtuĩka attracted to your wife ũkamwĩra agucie nguo rĩu haha. Na no bedroom no ikare na nguo kana atarĩ. Ũmĩone gũkũ igũrũ. Ũmĩone gũkũ igũrũ. Ndakora nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ ĩhutĩtio final patches gũkũ cia rangi ũyũ. Okay. Ũmĩone gũkũ igũrũ. So this is the family room ya igũrũ. Family room. Wĩraga the purpose ya nĩ atĩ no ũkorwo na andũ, ciana nĩ ũrenda cikare na gũkũ kana wĩna ageni na kũrĩa thĩ kana ciana ciaku ciĩna andũ na ũrenda you have another space ũngĩikara gũkũ igũrũ. Na ĩna balcony yayo. And bedroom ici ingĩ ciothe ithatũ ciĩ haha. This is the master. The master one is here. The master one. Yes. This mamiona haha kĩoro kĩake haha. Nĩ ndĩ tũrathiĩ twĩkĩte final touches kĩoro kĩayo. Closet. Ndio nĩ walk-in closet yake na ĩrĩ haha. Alright, nĩgetha wauma ũgoka ũkĩharĩria haha.
Kaingira bedroom. The bedroom. Aha. Nende turamirikiriria. This is the master bedroom. Na ina balcony yayo na hau. Ina balcony yayo irigiritie. This house ni 242 square meters. Okay. Neje nuonete nyingi ta ici. This particular design 242 square meters. No gike mathabu ma na ihenya. With an average of 55,000 or thereabout. Umenye ni ta mbeca cigana. Tukuhe nyumba ino. Tugwakire teno. Na kae kamutaratara no karia. No karia. By the mwene nyumba ino ranjirie ngugeithia muno. Oh wow, that's beautiful. Turari nake. Ni anjie ndoragira. Mena mawona akabalcony. Mena mamu wao. Anjirie ngugeithia muno muno. No rena view njega. Ena view njega muno haha uguo. Haha ukaruthiriria bururi wothe. Yes. Wikarite haha ri ni maundu maingi muno ngi construct. Kwanja utuku ni unandoa fatara kuma na nguo. Rito kwa kwi mundu urona nyumba teno manandarika muci. You know rike turamera take advantage of ya Promito. Nigetha tugwakire muci uyu nigetha wambiririe gukorwo giikara. Na tukwenda ukura undu muhuthu turafatara gwika kuhura thimu 0729506506 wahura thimu yo twikaga ate tukaga site yaku tukona ta haha tuona site tugoka tukamenya nyumba yaku cost beca cigana tuweka bill of quantities twatara na beca igima beca cigana twatara igima beca cigana we ugekira 30% na tugofa 70% na tugoka tuka implement project yo wira waku ni gugwakira ukirihaga and soon and very soon tugoka tweka handover no kagia na nyumba yaku ugatigwo ukirihaga we utarenda nyumba no ukuru ndurenda nyumba haha ithuĩ twĩho tũgwakire na twikare tũkuonagira turaka na twathi na mbako tugika wigire na muciĩ 0729506506 nigetha wigire na muciĩ waku. Thank you very much. Kundu guku ona ndanaona mugiteithia andu aingi ngugi na Jimmy na turakirio na inyuĩ haria hawa Karito andu aria angi othe muteithĩtie itũra-inĩ rĩrĩ no rĩrĩa niĩ ndaiguire ũhoro nĩ ndaiguire wĩ mũritũ mũno tondũ mũtumia ũyũ ndangĩhona tondũ rĩrĩa rĩothe arĩonaga ciana ici gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa rĩothe arĩonaga airĩtu haha na mathĩna macio mamuririkanagia uhoro ũrĩkũ ucio na hena kaundu ngugi wauga ka goro muno ani ndaigua Jimmy onake agacokera ati uhoro uyu ungiaga wetherwo kihonia ona ni guthuka muno ki makiria tondu riu anake aya ni agima marakoma na showe nyumba emwe marakoma na nyina nyumba emwe marakoma na tatawe o handu hamwe uguo marakoma na cousins ciao oro hau koguo gutiri undu utangihaneka na koguo nie no nyende kwihoya andu aya no maremwo ni kwaria uguo wa Ngai ni uraigua no gukena akenete ni kuona ni tukire andigwa maitu akiuga atiriri aikondia nyina Ngai ndigwa kiuga atiriri korwo mwage na kamucie ka ndanduku ri undu ucio no korwo wi mwega muno mutumia ndarahoya maundu maingi muno Jimmy ni njitikitie atiriri this is my belief ungitugana mundu emwe umenye ni ariaga o njira iria ciothe ahuthagira nigetha ari mundu ucio ni ariaga kindu kiria mutumia atangihota ri ni gwicokaniriria tondu athiaga thukuma kibaro murehe mbeca cigana ni 45 si magana meri ma 50 magana meri ma 50 ri ena ciana mugwanja koguo angigatuika ati ne go save agure ivatiriria very cheap riria tugura 32 gauge turiguraga ciringi 800 Jimmy ne njuĩ nduguraga mau Promito ndiakaga na mau tugura ciringi 800 so ndenda wike mathabu Jimmy mutumia agithukuma ciringi 250 no igwa kibaro atikiri oro muthenya ri angigacokanĩria marie na mahune ndangihota atigie ciringi angigura ibatiri angikagura rimwe rikumwe ihinda rigana atia ndangihota taru tungĩ maita maingi ona kuria itingigana kugure mutumia uyu ona taru tha ici ri nie kuringana mathabu makwa muno ngimwikira mathabu ri nigetha muci uyu utuike ati nduri na mathina muno wi hau average uvatara rumu 4 mutumia uyu yake na airetu no magere rumu yao na cio mwana igie na karumu kao acio hindi ni maikarite wege goro hanini hatai na mathina maingi muno agakigania mabati ma kugura rumu 4 ri na arabatara mabati makiria ya 160 ri akagura ri
uguo ni kuone atiriri ni ikare na thina wake nginya hindi ya Jesu agacoka to ndari na wiki angika riu ni mutumia ugaga atiri twari yari na twahuna ri rucio ni rukeririra ekaendera ore ungienda njuge uguo niguo kuhana Oguo rauga nguge ni uhoro wa ma ona ni aiganirite uguo ari we ndarona thina ndari na thina ona ndari na riri na meciria mate ati no aume hau tondu riri agukiuma tona athieko o rucini agiukira ri ena thina mungetheire wa gwetha mutu wa gwetha kindu gia kuria riu uhoro wa gwiciria ati no agie na mwaka uri tuma na riu niwe maitu na niwe mukuru na niwe urarora ciana ici ingi ciake you can imagine the situation maitu angikorwo atari hori riu gutuike ni wa ngari watigwo hori matingiria ngwiciria muturire ucio ni ureciria ungikorwo hana atia mutumia uyu ni wokuite nyumba iyo yothe na amikuite miaka iyo yothe kuma 1977 maitu wacirirwo mwaka uriku 1952 ara mwika mathabu na ihenya iyo ni miaka igana athio kuhutia na 70 riu miaka 70 mutumia wa miaka 70 aguthikie barua kiriku na tete na kiuga irio icio roka kuria hwaini ni tire arakihuna ni mundu akigayanio tunini yani uria wena 73 niwe othiaga riu cie barua athukumire yangi yothe atandatu agena ndio gatana kiriganira akugite atiriri ona kwa no muhote kumwambatia tumai ha turitu hare njire sigwa au hake ri ni hega muno tondu mahoete mai makanaga to ni hari mai ni ha kiaga ni ithira twikaga rim ithuĩ tetuna ni uteithio twinaguo tuoka kwaria tumenyora tungiteithania tuikare thi weo tuteithie no yo atuteithie na nie ndeithie na we nyina ngari uteithie tumenye toru twi thiini wa irima-ini riri tungihota guteithania ate nigetha riri nigetha tote kuma thiini wa undu-ini uyu tondu ndeto icio ti ndeto ikiri huthu muno na ni ndeto ciina ruo na ni ndeto cikiri na kwirira na merirwa maingi muno no ni tugwicokeria Ngai ngatho ni tondu ihinda ria Ngai no rio riega na Ngai ni atuma maundu mothe matuike ma kwagirira kawa kinyitaniria muno nyina ngari na Ngai ni agiukire ndukiwe kaburana riu hindi iyo wi murwaru ni amaroraga ni amathiaga kibarua aikaraga uguo twagamia kwe tugakoma batahinda imuru haha ri ekejiga miritu mwamura maitu ri ngometwo gitanda-ini giki na ndaia Ngai ni wega atikia magana maigana matano atitwo maitu tiga ni wega maitu rathini hagitando ndihota gugithie tioha akinake tawe githikwa ugithie agikara ati Ngai akutonda tukudiratigwo mwiri wega ri riu ni athi cibarua ona tariu ira ndirokite guku ndina mukora ndirona athire kibarua ni athire kibarua riu Jimmy ira tukurera tukanyua ri sometimes ni wega ona ndira maratwirorera tugakorwo tukimenya atiri ati kuria na kunyua ni kiama kia Ngai ati bona ni uraria na ni wega uguo tukana guku icagi-ini nigetha andu makona ati indo imwe uraikara tariu mutumia ndangiurio kindu kingitiga mutu wari na une na maundu macio na akomaga wega gugakithe tiguo na utukwa ri otoro na ndari no mai ukumakindanite mugwanja mahoreirio ro uguo so riria tukuona ati mundu ni aria njuri atiriri ona we nyina ngari ugiathi kugura nguo ikara ihinda rigana atia ona ndia kumigura ri yakathithi agesi ati ekugurira nguo abatara nguo ona riu ri ni magana 250 magitigarire na gutinoneka wira o muthenya ona kwanja muturi magana macio magitiri muturi urabithwa gura nginya gitoyo githira ni o cia muthenya ucio no cia muthenya ucio na no ciage kuigana ranji na sapa no ciage kuigana ranji na sapa uria ndiraigua no cia muthenya ucio na no ciage kuigana na ranji na sapa uguo muthenya ta hindi ararwarite atarathiaga wira ni ta kuga riu twambe tweterere nginya haria ngahonera hote guthie kibarua ringi wangari ndungihota guthie kibarua no igua aikorwo mundu no athire kibarua ari mundu umwe tondu ni athi gutikirwo advantage mu understand tondu riu nake amira uguo ri
hena mundu waugite ati arume ni nyamu tiri kwaria ciaragia tora wa ruberi tondu riu ogwo rauga no athire kwi mundu uramumenya mundu na ringi mundu urauga atiri ona ti muno ta wira uria kuruta reke oke atinde guku gwakwa at least yo mundu ukwenda kumanyikirira na Wangari tu hindi ararikio muno gya guka kanitha na Tinie. o ni Nesta ni Njoki ti muthi wa ndurithia kanitha ni Esther ni Njoki uyu atiriri baitu na bugura bwira atiriri ndikwirie guthi kanitha ni kwega no na andu akara we guku ucio kwanja gwakinya sasa ndera mundu atiriri na muno makiria Njoki uhe kibarua nigetha ngona mbeca cia kuhotha niko gwira ni ndiendaga guthaka na muhothi wa kanitha ukoragwo rutitwo kundu kunene muno tondu mutumia ta uyu nyagwe sacrifice agatigia ciringi ciake 50 na ti mutu waiganirie ti kuhona honete no akaigua ni akwenda kurehera u ni akwenda gucokeria Ngai ngatho ona kuri na morito macio na mathina macio ri mutumia uyu na ciana ciake ni ciendete Ngai ana makuhagiriria haria kigo kia Ngai gikwarire na matire na thina na matire wabe nyita ujini matire na thina we ndu worona yod ona no marona cia gutigia makahe mwathani na andu itura ri ni ithu turona mena thina tondu riu menye na te andu thina ukinyaga ugatuika guo riu wakiona ndu no ndungi tondu riu ri ni bitikire uria maundu mari na nikio Ngai agiturehire ithuothe thiini wa gikaro giki na nigetha toguo ngugi waturania atiriri hihi o mundu angihota kuhutia ha na hutie ha na hutie ha nigetha tuhote kuma irima riri turi thiini wario na atiriti family no ona ko kwaga undu ungi munene mature ina dignified muturi utandoragia kawaida nikio igwa Jimmy ngiuga atiriri mundu to uyu ri Jimmy ri nyina agerenda nyumba ihiga ya gutwara ku uramuhe nyumba ihiga uramutwara standard atari yake niki arauga handu riri karumu gake agikoma atiga gukoma haria ciana iria iramwita cucu kana ni ka ndoro iri ona kana ya ndoro ni uregete ona mungi teithio ndai no horo kana mundu muguthinikania kana ni atia mugwika we bata ni akorwo ina kanyumba o karia gothe mungiona niko kega nake we aime kuria ciana iri akomage na gitio tandu ari angi nake Wangari na Njoki magie karumu kao na cio imwana icio ciao ri cigie na karumu kao nigetha at least tukorwo tukimatethire na njira iyo ugino igwa kaini tutakau kararikirie form 4 na gatina gika uru na gatina kawega muno riu kaire tutakau niko karona Millicent Njeri Millicent karonekete tari kotheri wa muci uyu au na konona kona uria maundu maikara riu haria karakionire kebarua karagithie riu kaire tukau wahota kuona nako gathiete uguo nigio wona nako Karitu kahingicwo Ngai arogitira ma wona nako nigeka atia gatuika ge kukaire turu kau kandikirwo wira wa kurera twana nio twitaga hau arandikirwo kunyina mbugua Heri Wangari hau ndiho itoi akoragwo ku Ako na ithiko mama wao. mama no uria akirirwo akerwo ke tuthi na uyu mutungatiri ukwana tweke ati ndeto cia kinya hau ni ciagaga mitheko no ni ingiona tondu ni turi andu a wendi mwega ngugi na amwe yao nĩ mũhecimu ũyũ wĩ haha ũgwĩtwo Jimmy Kagoni and the Promito family arĩa angĩ nĩ Ngugi wa Karanja nĩ the Murio family na niĩ ndigũkĩenda kwĩyeheria ho na Cristiano na ithuĩ tũrĩ oho tondũ no igua na ithuĩ nĩ tũrĩ a mũhothi wa mũtumia ũyũ koguo tũngĩnyitana ithuothe ũguo tũrĩ ngwatanĩro tũranie nĩ atĩa tũngĩhota kũhe mũtumia ũyũ a dignified life atige gukomaga akionagwo ni ciana ciake na ciana ciacio ciana airetu aya riu they are very helpless tondu gutire no ndu mangihota kwikira nao matige gukomaga na ciana ciao igimarire hau korwo no tuhote kumakira
kamucie handu mangĩikara marĩ na thayũ ũhoro wa irio no mekwĩgia ũrĩa megiaga na meyethagĩre mũgate wao wa no kũriumĩra ũrĩa no kũriumĩra ũndũ ũngĩ hihi kairĩtu ta kau gagwĩtwo Millicent Jimmy korwo no honeke mũndũ ũngĩhota gũgatirĩrĩra gũga support na kokone ũndũ kangĩhota na no akĩigua tũrĩ aingĩ mũrikane twĩra Mheshimiwa Ndindi Nyoro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩra bethe gũkũ titura rĩanyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro twĩra Mheshimiwa Kĩirũmbe enere gakũhurũka na family yao na Beni harane ona PS no agũkũ ona PS ũrĩkũ APS ya Ranger Mheshimiwa Karobia nĩ wako no agũkũ gaturire kumĩte andũ a hinya kwĩra atongoria mũno aingĩ mũno ona nĩ anga nĩmegũkĩngũra na mbũri na ndũkarigano twĩna wa maguta haha wa maguta mũthuri na no ararenga hĩa ng'ombe na mĩaka 80 na twĩna kamũigua no wa itũra rĩrĩa nĩ mũndũ kĩũĩkaine chairman ona Jimmy Wanjigi mĩri yake nĩ gũkũ waumĩte haha so kwĩna maũndũ mega mũno na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho ngwĩciragia tũgĩe na direction ya rĩrĩ tũgĩe na direction thĩna wa mbere wa immediate nĩ gũkĩtigĩrĩra nyina wa Ngarĩ nĩ agĩa na kanyũmba na agĩa na kanyũmba na nĩ njũĩ arata aitũ rĩ o toguo mũtungatĩri aragweta rĩ thĩna ũhũthaga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩrwo ũcio agoka na njĩra ĩmwe ũcio agoka na njĩra ĩmwe ũcio ũngĩ agoka na njĩra ĩmwe ũhoro wa ma tutigire nĩ magĩa kanyũmba na tũtanda o mũndũ handũ angĩgĩkoma o ũguo kũgwetete tuge thĩna wa mbere rĩ rĩu ona kũngĩũka hana atĩa hena itĩo cia harĩa mũndũ akomaga nĩ atiga rĩrĩ nĩikara mũtũrĩre wa andũ aya a kawaida rĩu tũgĩcoka gwĩciria kũu kũngĩ rĩ already akoragwo ha gũikara na ha gũtũra rĩ rĩu tondũ no igua mĩaka yake no ĩrathiĩ hena mĩaka 73 no igua rĩu gwĩtũ maũndũ arĩthia aremereirwo na kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ kinyĩte ũkĩona kĩbarũa icio rĩ ndena hinya ũcio wa kũhota gũthiĩ kũruta ta ũrĩa ararutaga na hau kabere niĩ nĩ ngũtongoria ũtongorie na nĩwe tũkũhe mbeca na niĩ no njarĩrie customers aitũ a Promito nĩ njũĩ nĩ mwaigua karũgano kau ndikwenda gwacokera kana gwa summarize nĩ mona nyina wa Ngarĩ na wa Ngarĩ nĩ maigua ũhoro wa Njoki nĩ maigua ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Ndonga na nĩ maigua karũgano kau ũrĩa kahana ũtũhe namba kĩrĩa tũngĩkũhe rĩ tũmenye ũrĩa ũgũtũteithia mwako ũteithĩrĩria mwako wa andũ arĩkũ magĩe kanyũmba decent o kanyũmba decent tu nĩgetha magĩe na it is very sad it's very sad kana ta nyina Ngarĩ andũ ũguo ũraiga agĩkorwo hau ũguo no hote gũtũhe mabati na nĩ njũĩ mũtungatĩri kĩrĩa ũngĩtũhe na kĩrĩa tũngĩheana na no warĩrio na Saimo atarĩ na Africa ta rĩu ona gũkũ tũrakaga kwa mũtumia ũrĩa ũngĩ na kanitha nĩ rekire wega mũno mũtungatĩri atongoretie matũheire mbaũ iria tũraka nacio kũu tũraheirwo nĩ mũtungatĩri na kanitha na ngwĩciria kũu nĩ gũthiĩte wega thĩna ũthiraga nĩ ũhũthaga nĩ kũnyitanĩrwo rĩu ikinya rĩa mbere nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Karo mena nyina wa Mbogo already marutĩte wĩra wao wa kuga reke wĩra witũ tuĩke nĩ wa kwanĩrĩra kũrĩa nyina wa Ngarĩ atangĩrakinyire mena wa Ngarĩ makauga reke twarĩrie mũtungatĩri nake mũtungatĩri akauga ndi andũ njũĩ already rĩu mambĩrĩirie mũbira ũcio no wambĩrĩirie na ũcio nĩ ũtungata ona kwĩra mũndũ ũrecirĩrĩria nĩ wĩra ũcio ũngĩ ũcio wĩ wiki nĩguo no ũtungata mũnene mũno tondũ nĩguo wageria watũma wambĩrĩria gũtuma njĩra nake mũndũ arĩ o wiki harĩa aikarĩte rĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ũgũkoma no gokĩra na atĩ we ũrakoma harĩa tarĩu kũrĩ andũ me manyũmba maingĩ atĩ nyũmba hau nĩ arĩ hau ona hau no arĩ ona hau no arĩ ũkamenya kwĩ mũndũ ũrakoma 10 by 10 andũ mũgwanja wena ciana ciake ciana cia ciana icio ona ngwenda kũria atĩrĩrĩ mwĩthambagĩra kũ
Mbona bafu haha? Ona tena bafu haha ngoge. Nĩwendo. Jehova. Rĩu thĩna waku nawe ũraigua ũgĩthekaga onawe. Nyina Ngarĩ nĩetĩkĩrire maica kana ta nyina Ngarĩ. Nĩetĩkĩre ũguo. You know, Jimmy, I understand what you are saying. Atĩrĩrĩa ngũkĩra ngona ndĩ na kagoti gaka na ngona nĩ ndagũrwo na kangi na gwakwa nĩ kwarĩyo na rũciũ tũrĩ ona kĩndũ tũngĩrũma ngeraga Ngai nĩ wega. Ũgĩthĩa kwĩria hena mũndũ ũrahoirie arauga atĩrĩ na nĩ arandutirie ũhoro mũnene. Atĩ Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩndũ gĩa kũrĩa. Na kĩrĩa tuona no nĩ kĩrĩa tũkwenda. Nĩ harĩ ngũrani. Ya kĩrĩa atĩ ti kĩrĩa tuona nĩ kĩrĩa tũkwendaga. Rĩu we gwaku wenda kũrĩa ngima, wenda kũrĩa mũcere. Ta rĩu no kwara we tũrorĩte kĩrĩa ũrenda. Maitwarorio kĩrĩa. Nyina Ngarĩ ndarĩ o kĩrĩa arĩona. Ona ndarĩ na balance diet. Gũtirĩ kĩndũ nĩ kĩrĩa arĩona kwĩrĩra. Ona kari hana hera akajia atĩrĩ. Tondũ kanini na kanua kega gaku. Uga. Nĩ rĩngĩ tiga kwĩhithĩra rĩ. Onayo. Twauga nyũmba rĩ turauga ĩ yothe. Tondũ nayo nyũmba ĩtarĩ ha gũkomerwo rĩ. Nĩ to nyũmba. Nyũmba ĩtarĩ na kĩndũ gĩa gũkomerwo rĩ na gĩa kwĩhumbĩra rĩ to nyũmba. Tuge atĩrĩrĩ na arata aitũ nĩ aingĩ mũno na mũndũ ndarerwo eke ũndũ mũnene wahata kuonie nĩ mũrĩngĩti ndagũra kũrĩ ũngiuga niĩ nĩ ibati ndagũra kwĩna ũngĩ ũngiuga ndũrĩ na mbeca na mahoya kũrĩ ũngĩ ũngiuga niĩ nĩ kũhoera ngũhoera andũ acio kũrĩ ũngiuga niĩ tũmĩcumarĩkirwo ĩmwe no ngamũkĩregete kũrĩ nake ũkori ingĩmũgũrĩra karoko ao kahingaga nyũmba ĩyo rĩ no ngamũkĩregete kũrĩ ũkĩrĩ na hinya makĩrakĩria nake ũngiuga no koywo na ihiga auge macio makoya rĩ macio nĩ makwa kũrĩ nake ũrĩa ũngĩ o ũguo andũ aya magieka mũciĩ njĩraga andũ arĩa matũroragĩra nĩ atĩrĩrĩ ona no age gũtũhe mbeca because maybe nĩ tondũ wa trust issues iria cikoragwo ciĩkuo we tũrĩhĩre kĩndũ tumana indo uga twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkũheana namba yakwa mũrabatara mabati maigana mana nĩ magoka rũciũ mũrabatara thimiti cigana eko nĩ tũkũkoroga tũrabatara nĩ igoka rũciũ ona ndũratũhe mbeca kĩu ũraigua nĩkĩo ũngĩtũhe twĩre nĩkĩ tondũ no gũkũ social media nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩyumĩria Jimmy angĩ makaiga ihia Ngarĩ acio matigakũmakie andũ ainegene agwĩka atĩrĩ acio matigake ngwĩre ai ona hĩndĩ rĩu nĩke mũndũ mũgima arie nĩ tũrahũrwo tũgategerera gũkũ Wĩhitha kĩoro kĩoro we ũkehitha rungu wa ikũmbĩ gũkĩora nĩ tondũ we ndũkwenda ta rĩu kĩũria atĩrĩrĩ Jimmy ngũrire atĩrĩrĩ I want tũnjĩre atĩrĩrĩ mũtumia tũgwĩtwo nyina Ngarĩ rĩ ni ngugi wa karanja rĩ ingire ciringi 100 rĩa nyina Ngarĩ ndĩteithie naki kĩrumi kĩa mũtumia to ndĩroya acio andũ kama andũ gakĩria hau reke njarie mũndũ mũgima akĩarie reke ngwĩre weka wega nĩwe weĩka na mũndũ ũrĩa ũnyitanagĩra na mũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩ Ngai anyitithagia itemi okay na reke ngwĩre hatiri mũndũ ũbocagwo gwĩka ũndũ no ngahe mũndũ wa kwera nyundu akwĩra ũke kwa nyina wa Ngarĩ aca nĩ nderehe no ngahe mũndũ ũkũnyitĩire mũcinga njĩra njoke kwa nyina wa Ngarĩ nderehe ndĩendeire no ngahe mũndũ ũrũgamĩte thutha wa mũtungatĩri ti kwĩrehe tari wana mũtungatĩri ndeke no angĩigua ndekwenda rĩ okĩre oro haha gũtirĩ ũndũ angĩka atĩa bale tũtingĩkũringĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩmũringĩrĩria ingĩigua ndikũhota rĩ no gũkĩra ingĩigua ndikũhota rĩ ndĩrorere ũguo njigue niĩ ndĩ no ona nyina mbũgua nĩwe wĩrehire aimo ona nyina mbũgua rĩ ndemũthigari ũrũgamĩte thutha wake ndrorio we reke ũrĩa ũkũhota eke atĩa eke ũrĩa areka mahĩtia mokaga marĩrĩ niĩ ndirenda gũteithia na mũtungatĩri nĩ enda gũteithia na ndĩrenda mũtungatĩri ndagateithia we niĩ itarenda gũteithia reke njeherere mũtungatĩri ũrĩa ekekaga ũcio kwata gũteithia tondũ naguo tondũ nĩ wega gũthiana na andũ agima
Nĩ ũnjĩkagĩra na rĩu reke ngwĩre mahĩtia manene matikoragwo na niĩ itekwendaga gũteithia tanyita hau mahĩtia manene matikoragwo na niĩ itekwendaga gũteithia mahĩtia manene tiho marĩ ndirona mahĩtia no tiho mahĩtia marĩa manene marĩ mahĩtia manene makoragwo no ũyũ ukwendaga gũteithia agathikĩrĩria okay Kerimu tinie Kerimu ni ũyũ na nĩwe ũkorio tondũ nĩakwendaga gũteithia no niĩ ndaka kũmwĩra ndagateithie tondũ niĩ ndirateithia na ngũrani nene mũno ũyũ rĩu nĩwe Kerimu kĩrĩa kĩnene mũno ndũĩ niĩ no ngwete ũguo Kerimu tondũ rĩma no ũhoti wa gũteithia na ndanateithia wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩyo ndĩaragio mũno irathimo itikoragwo ihithĩtwo kũrĩa andũ meciragia irathimo ikoragwo ihithĩtwo kũrĩa Wangari kũrĩa nyina wa Wangari kũrĩa irathimo itirĩ kũrĩa andũ meciria ihithĩtwo kũrĩ mabwana irathimo itirĩ kũrĩa mabwana ona nĩ kũmenya mamenyete thiri ya kũrĩa irĩ ũkonaga ta marathimirwo kĩĩ irathimo cithĩtwo kũrĩa nyina wa Ngai kũrĩa reke ngwĩre na ona ndikenda kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro mũno mũtungatĩri arĩ ho rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Naamani atuĩkire nĩ arwarĩte okay na ndwarĩte nginyagia mangũ mũndũ ũrĩa wamũteithirie na warĩ na thiri ya mũrimũ wake karĩ kairĩtu karĩa karĩ nyũmba ĩyo ũcio tũiga haha ti andũ arĩa mathiaga sports club na mũthamaki ti thirikari yake ti thigari iria matindanagia nacio tondũ hau nja hatũrĩte thigari kairĩtu karĩ nyũmba ĩyo matahĩte ke ngombo tanyita kairĩtu karĩ nyũmba ĩyo gatahĩtwo ke ngombo gagoka nyũmba ona gatiarĩhagwo karĩ ngombo ngĩtuga mũtungatĩri karĩ ngombo nyũmba ĩyo kairĩtu kau nĩko konire ũrĩa mũthamaki agĩkire na mangũ na mũrimũ mũnene nĩ ngũtaũra na mũrimũ mũnene na mũrimũ mũnene ũrĩa konire ũrĩa magĩkire kairĩtu kau nĩko kau kerire gakĩhe kĩmũra harĩ kũrĩa niĩ nyumĩte nĩko kakuĩte kĩrathimo na mũkĩhonio kĩa mũthamaki ũrĩkũ mũthamaki ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha inyitane ũguo nĩ ũkuona Millicent Njeri wa Ngarĩ kũrĩa arĩ kũu arĩ no gakorwo gakuĩte kĩrathimo kĩnene mũno kwĩ mũndũ wĩna mangũ make o ma mũthemba no makorwo matarĩ marĩa tũreciria no makorwo tarĩ mũrimũ no nĩ ũndũ wa Millicent Njeri nĩ ũndũ wa Wangari nĩ ũndũ wa nyina wa Wangari akorwo akuĩte kiugo kĩu araria gĩakua acio mandeithia rĩ nĩ meketa nĩ marathimwo ndekire ũguo na nĩ ngũgwĩkĩrĩra haha rĩ I want to support akĩrĩkia kando narĩkia nuri mũtungatĩ kwendete uge haleluya era mũtumia ũranyandĩkire message haha ũũ arahea testimony nĩ ngũmĩkĩra haha hindi tũrĩ na project na ngĩthaitha andũ ngĩmera heana ikorwo ina intention wĩ nayo rĩ ũheane tũteithie mũtumia ũcio anjĩraga ngũgũ wa Karanja nĩ ngũkũhe testimony nĩ ũthikĩrĩria aranjĩrire Good morning. Negashiko wa Netherlands. Andũ nĩ makũheaga testimony. Reke ũmũthĩ ngũhe testimony. Rĩu rĩ he mũtumia wa Kagira. Mũtumia warĩ ho mũkũrũ. So rĩrĩa weraga andũ magũ-support. I supported you. And then he mũndũ watũire aregete kũndĩha mbeca ciakwa. But the day I sent you the support ya mũtumia ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ akĩndĩha 300 atũire aregete kũndĩha ngĩkena mũno. Anyway, have a good day. Ũngeithĩrie Kagoni nĩ mũrata wakwa na ũthiĩ na mbere na gũtũmwo wega. Bye. Good, no akĩigua atĩ kĩrathimo gĩake kĩarithĩtwo rĩrĩ gũteithia mũtumia ũcio atoĩ
Riu gioke haha wirwo ni mundu atiriri ndugateithie ucio magana make matatu ni mugucoka mumurihe na weri ucio mundu uthiete na wonete maundu maingi na ari Netherlands ari kuria hingi uyu ndari gaturi ucio ndari haha haitu gaturi Netherlands no ire kunyina ngari ona ndari interested ucio ri ici ni mundu turecete muno akamenya kirathimo giake kiahithirwo hau ano igwe kuria ndu maheanaga testimony mundu warege na inyo mutuhe testimony tondu tukwiraga ni njira mundu atiriri toro nani taruno na thino wa project ini no yanyina ngariri ona ni gwetha portion ya kindu nduke hande yes njire ngai ndakuhandira ni tondu taru ni ndenda gwakwa ni ndenda kuhandira ngai mwathani ndaheana kindu giki njire imwe ya mbegu ati mutumia uyu agiikara guku ni ndahanda kindu tareke ngwe testimony to ni twakinya hindi ya wira no kone cio tutaheanaga muno andu makamenya na ithu turathimitwo atekana ate wa mbugua uyu akoretwo ari mutongoria guku maundu-ini ni maundu maingi muno miaka we mithiangu igana ona ri ni ndenda kugia mucii ndenda kugia nyumba na ni ndagite mbeca muno na igatuika he kindu ndageragia kwendia nyone mbeca cia kugura cia kugia nyumba iyo mutumia umwe tuthiete kanithari na ndiakwira kunene to ni njui ona no ari ona haha twathiete kanitha twathiete harambe kanitha ngiuma nginyira kinjira ni mweshimiwa ndenda o kwira ngwaririe ndagika imwe akinjira ngoretwo ngihoya ngoria ingikuona atia no muthi rucini njukirire ndaiguitheka ni ngukuona na ndiui ngukuona ku riria nyonire kanitha gwatuika ati wi guku ri ndamenya undu uria nguigwa rucini ni ngai wikaga atia ngimuria ukwenda atia akinjira nie miaka mingi ri gwitu ni tukoretwo twina ng'ombe no ni undu wa ithomo ri ni ndakinyire hindi ng'ombe ciothe ngiendia nie na muthuri wakwa tutire nginyagia kagombe na tutire hinya ni mundu njui miaka mingi ni mundu njui ni haria wana itarenda kugweta muno no ni mundu njui akijeni tutire kagombe turoragia atiriri ni ndeigua ngai akindeithia kwire atiri ungihota gutugurira kaburi ndanjirie ng'ombe kaburi utugurira kaburi tuonage ga kunywa iria tondu hau haitu no ithuĩ tutari kindu tureithagia o haria ngai ari guhotithiria ri no tucokie ngaro mutumia gutigira uhoro ucio na ndai na pressure na uguo no ndumiriria ukinyagia to no akwire no remwo no ndathie ngiciria aca no igua kuhete uhoro wa ng'ombe na tondu hihi mwathani no andeithie no mbihoteri ngumugurira ng'ombe muthenya ora ndatire ngumugurira ng'ombe ndaiguire na ndaiguithika atiriri mutumia ucio areririria kindu angikama gwake to uria we ureririria mucii ya right yes tauni ngai angihe mucii ta makanie na ni tabarira die ndiamenya tungimikagira ku iguru ndenda ukweme riu ri muthenya uria ndathire ngioya ng'ombe ndamugurire ng'ombe ngioya ngumugurira ng'ombe yoka kindu ciringi 70 ngiorganize uria gutwarwo nginyagia gwake muthuri wake na niwe na guku icagi-ini athuri matiriraga riria onire pick up ya Kinya mutungatiri DC niwe wari guku hindi iyo riria onire ano akuhendete icio ona niwe wathire kumihoera na njiri hi ng'ombe akingira mucio njo nginya ndimihoere riria onire ng'ombe iyo yanyu mutungatiri DC no akwire ati muthuri ucio akirira tondu onire tarima ati kwi ng'ombe teyo agicoka akinjira ati kuhindi mari na ng'ombe ihana oro iyo uguo na riria maragia horo wa ng'ombe ria maririkanaga monaga teyo ng'ombe giuka haria nani ndagiaga mucii twari na deadline riu ni tweritwo riu ona kiria twarutite ni gigucokio tondu riu time ni thiru ndungikiheo hinda riu riothe na ndurahota raise the balance he tumigunda ndageragia kwendia nigetha nyone mbeca na riu ni mundu ndari mwe kwendia ndrona mundu wa kwenderia na ti mbeca ciringi 2 kana 3 ni mbeca nyingi cia bataranaga oria mundu akirarata kamana ndina kamugunda ndendo ngigwa mundu
Mũirĩtu ũrĩa nderĩire ũmwe rĩ akĩnjĩra he mũndũ ingĩrĩra erĩire mũthuri ũmwe na mũthuri ũrĩa erĩire rĩ okire akĩonera urona mũndũ okĩte ũkarigwo kanona nĩ mũgũri tondũ ona ndarenda mũkinye ho akĩũria tathiĩ nyone ngĩmwĩra ona tiki yake mwe ndĩna ciata ithatũ handũ haha ona ti ithatũ ona kĩu kĩngĩ kĩ hau inya akĩnja tathiĩ ho ũnyonie arũgamire hanene ũguo kĩrũ ngĩthiĩ rĩu ngagĩtara ũguo akĩmwĩra kĩu nĩ kĩmwe nĩ igĩrĩ nĩ ithatũ okay ngĩmwĩra rĩu kĩrĩa ndĩrakĩendia nĩ gĩkĩ tondũ ndĩreciona nĩ kĩmwe arabatara arĩa mone no ndĩrarĩha agĩthiĩ akĩnjũria mũndũ angĩkũgũrĩra ciothe rĩ ũngĩmwenderia oro ũguo we ngĩciria atĩ ngĩmwĩra no tweherie oro kanyamũ kanio kĩo weherie takĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra kwarĩ ndirikana kwarĩ ona Saturday akĩnjĩra Monday tũcemanie Royal Sports Club ũgoka kuo thaa 10 ndamũkorire na athuri arata ana akĩnjĩra cia iria ciaku rĩ ndĩrenda tũgũre na athuri aya oro rĩu ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna tũkĩiguanĩra mbeca iria twaiguanagĩra na itiarĩ ciringi 2 rĩrĩa twathire ndĩrenda gũkũhe rĩu ũira ũcio nĩgetha andũ manyite what it means ng'ombe ĩrĩa yaumire kĩ rĩu wĩũrie nĩ wateithĩkire mũno nyota ĩrĩa yathire na mũtumia ũrĩa ya ng'ombe na niĩ kĩrĩa ndagĩire rĩrĩa gwathire athuri acio twatwĩkire nĩ mekwenda kũrĩha rĩ makĩnjata tũhe namba ya account ngĩmera agreement tũkwandĩka takĩnja tũtirutaga wĩra wa mũthemba ũcio horo wa kwandĩkanĩra gũkũ tũhe account nĩyo twakwĩra wenda gũtũtunya nĩ twĩkũra tũngĩkũruta na matianjũĩ mũno no igwa ndarehirwo mũirĩtu ngĩmoria ĩtaitũ gũcenjia na njĩra tũgũkũhe document nĩwe ũkathi gũtũcenjeria tũgũtũma handũ he DO ũthiĩ tũcenjerie that evening mbeca ciarĩ account-inĩ makĩria ya milioni 10 othe ũyũ agĩkĩra ciake ũyũ agĩkĩra ciake ndagweta ũguo nĩgetha ona andũ maigue rĩrĩ what is the weight ũrĩa tũragweta from 70 to 14 no igua wona 70 arĩra ũrĩa 70 kũrĩ weight mohoro itima no horo rĩrĩa ndatwarire kũrĩa andũ arĩa maheaga mũciĩ ũcio rĩ makĩendagia rĩmĩ nyingĩ we nĩ ũkĩte gwakwa na mũtungatĩri nĩ ũyũ nginyagia kũrĩa kũngĩ ndĩragweta rĩ rĩrĩa mokire ũguo ndatwarire mbeca ũrĩa warĩ relationship manager rĩ akĩnjĩra ũngwamũrĩte igua wahingũrĩrwo mũrango tũtingĩragũtunyirio na deposit nĩ ndendeni twĩkĩrĩte nĩ kũru mũno no nginyagia gwĩkĩte no amakĩria akĩnjũria atĩrĩrĩ waruta mbeca icio cia mũthemba ũcio kũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra gũtirĩ andũ mahota gwĩka ũguo one day ithaa rĩmwe tũtiaikarie na athuri acio ndagĩka 20 hau othe twarĩ na mbeca icio nĩ ũndũ wa kiugo mũndũ ũngiuma na ng'ombe rĩu rĩa mũico rĩ na nĩ last week tũraheanaga nyũmba ya one of our customers ona nĩ twathiĩte na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ tũgĩkora kũrĩ hwaĩ-inĩ mũno mũtumia ũcio rĩ karũgano gake nĩ mũkatoreki ekire kaũndũ kanini mũno ta gaka karehetwo kanitha-inĩ atĩ akĩigua rĩu nake gwake ndarĩ arakana nĩ arona atigĩtie mwaka ũmwe aritae 1 year aritae akĩrigwo rĩu niĩ ngaka nyũmba atĩa na niĩ ngũruta mbeca cia nyũmba ciothe atĩa ateiguire muoyo mũtheru nĩguo Catholic maugaga aiguire muoyo mũtheru wa mwĩra thiĩ wethe andũ metagwo Promito andũ atoĩ tũrarĩ na Ngũgĩ ũhoro ũcio tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ thiũ andũ atoĩ ndarĩ aigua kĩndũ ta Promito ndarĩ aigua andũ ta acio no arũthĩrĩria nĩ aramĩconnect kaũndũ ekire atĩ athiĩ Google-inĩ nĩrĩo thire ũguo akĩrũthĩrĩria gũkũ social media akĩona kũrĩa andũ metagwo Promito makanagĩra wetha 30% nĩ ngũririkana agĩũka tona nĩ akorire wabici akĩnjĩra 30% ciakwa itirakinya biũ kũrĩ ũndũ ingĩkwo tũkĩaria ũrĩa twakĩaririe rĩu mũciĩ wake nĩ mũrĩku ũraheanirwo ira nĩ ira nyũmba yake aratindaga hau mũciĩ mũthaka mũno kũndũ acorithĩtie nyũmba agatũra twagweta ũhoro ũcio wothe gũkindĩra atĩrĩrĩ Kĩrimũ ti ũrĩa ũrakwĩra Kĩrimũ nĩwe ũrerwo na nĩ ũramenya ningĩ no ũkorwo thĩna waku kĩrathimo gĩaku kĩohanĩtio na handũ hau kĩohanĩtio na nyina wa Ngarĩ na wa Ngarĩ na arĩa angĩ no we ũgathiĩ ũgathikĩrĩria we ũkariganĩrwo ũkamiss what is the point
maundu mamwe mundu ekaga ukauga niwe ni ta mbegu togoragwe ni mbegu ekate wahanda ni mundu gwitwo tari mundu gwitwo ngugiri ni arenda muciĩ wake na ni arawĩrĩrĩria mũno na arĩ gũka kũrĩa kwa Promito maita merĩ ngamwĩra thiĩ wĩbanga ni ũgũtwarĩria 30% ndiendaga mwaki ũcio wĩraguo ndũrĩ serious no menye kũrĩ Biblia ĩrĩreharĩte kũrĩ aki erĩ rĩu thiangero ũrĩa mwaki ũrĩa mũnini harĩa no rĩu rĩ ngiri ciake 2 ngiri ciake 5 ngiri ciake 10 kana 20 rĩ itingĩmwakĩra no citeithie nyina wa Ngarĩ na wa Ngarĩ mũno makĩria cionganĩrĩrio na cia mũtungatĩri rĩ na cia Jimmy rĩ na cia nyina wa Mbũgua rĩ na cia nyina wa Karo rĩ na cio ciongĩ rĩ na kĩrĩ o mũndũ arahingũrĩrwo na njĩra ciake rĩu haha nĩho njiguagĩra piũ harĩa haiguithĩkagio mũtungatĩri ya mũtũhunjagĩria atĩ ndarĩ mũhũtu na ndokire kũndora ndarĩ njera na ndokire ndarĩ mũrwaru andũ acio nĩ makorana nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa wateithirie tumwe tuitũ nĩ niĩ wate to support what you are saying rĩ hena karugano kaheanagwo na nĩ njĩra ya gũkũhe mũthonyo ũngĩ rĩ gĩtonga kĩmwe gĩgĩthiĩ mahoya gũkũgũthiagwo mahoya yathi mahoya-inĩ rĩ kĩendaga Ngai amũhe project ya mamilioni ma mbeca no rĩu hau gatagatĩ-inĩ hena mũtumia ũrarĩrĩra ho Ngai ndũhe irio Ngai ũngĩhe 2,000 no njokie ngatho no njokie akigua rĩu ũũ nĩ aranĩrĩra mũno agĩcoka mũhuko akĩmũnengera 5,000 akĩmwĩra we iruka ũtige kũgia mwathani rĩu ũmenye atĩrĩrĩ eheririe jamu raini-inĩ tarĩu toguo iga wahũthĩra nani tarĩu niĩ rĩ nĩ mbeca nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwaka ingĩenda gwaka rĩ nyina Ngarĩ tiyo angĩenda aca rĩu nĩ nyambe njeherie nyina Ngarĩ raini-inĩ tondũ thĩna wake nĩ wa naihenya rĩ nyina Ngarĩ ambehere raini-inĩ nĩgetha nani njĩke atĩa nani nduĩke wa gũkorwo ngĩkinyĩrĩrwo mũico nĩ hĩndĩ tũrĩa ndakwĩra mwanake ũrĩa twĩkagĩra disabled Mwangi na haha ũguo rĩ hena mũtumia wanjirie nyũmba ĩyo nĩndĩrenda kũmĩka roofing tondũ na project ciakwa ikwamĩte cia gwaka na nĩngwenda cihingũke nĩguo twĩranaga haha ũguo tũkĩheana indo heana kĩndũ tondũ na intention ĩnayo rĩrĩa aheanire mbeca icio project ciake cirahingũka nyũmba itũrĩte ikwamĩte nĩ ararĩkirie so ũguo ũraiga nĩ atĩrĩrĩ sometimes mwene ũguo ũraiga nĩ atĩrĩrĩ tũmawega tũtũ twĩkagĩra andũ aya nini rĩ nĩ kũhanda tũhandaga na tũkeheria mũndũ ta ũyũ raini-inĩ nĩgetha nake Ngai akuone tondũ menye ona inegene rĩrĩa nyina Ngarĩ nĩ inene gũkĩra rĩrĩa we wĩnarĩo ngoro-inĩ yake nĩ Ngai njiguĩra tha gwakwa na gũtirĩ gĩtanda ndwara tũrethambĩra nja nayo ũrathiĩ harĩa ũhorĩirio kĩrĩa mwathani ndenda bilioni 300 Atanyira Ngarĩ no rĩu nyina Ngarĩ tondũ rĩu oĩ kwanĩrĩra no kũkũ ũngĩmũteithĩrĩria so weherete nyina Ngarĩ raini-inĩ na akagĩa na kamũciĩ rĩ no arĩ kũhoya tondũ ũmenye weka atĩrĩ wanyithania mahoya merĩ tondũ wamweheria kĩrĩma-inĩ rĩ egũthiĩ na mũndũ ũcio rĩu maku rĩu make rĩu wĩna forces cigana cina forces igĩrĩ so thank you very much na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya tũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota nyina Ngarĩ na tũgũtiga twagũrĩra nyina Ngarĩ ga shopping ga kiumia kĩmwe athiĩ agũrĩrwo nĩ nyina wa Mbũgua tũmĩtu tũigana ũna na kamũcere na gacukari na kamũtu ka ngano nĩwĩrĩga kũruga cabaci tũgũtiga twamũgũrĩra tĩkau gationekaga nĩ ũrĩa nyama kwĩ mũndũ ũratiga nyama nĩ ũrĩa erĩtwo ndagĩtarĩ ũtigane nĩ gũgũthũkia ũyũ arauga tarĩu we rita rĩaku rĩa mũico kũrĩa nyama nĩ rĩ rĩarĩire kanyama arĩgũra rĩ ona mũtwe rĩu ũmũthĩ reke makĩrie kanyama ũmũthĩ reke makĩrie so na nĩngwenda gũcokeria Jimmy ngatho nĩ tondũ rĩmwe nĩ ndĩmagwo gũtindĩka Jimmy mũno nĩ tondũ ena project ingĩ ningĩ na gũkũ aramĩaka iki hatarĩ mũndũ gũteithĩrio nĩ mũndũ tani thiaga hetũkĩte hau ndĩ ndakũmenya heho rĩu ngathi kũyarĩka kũhingũra kana ndigakorwo ndĩ MC ngigora Ngai ekĩte
So mũrigo ũcio nĩ njũĩ mũndũ mũtimbogo na Jimmy nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Thank you. Because ona to gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũbatara nĩgetha mũndũ aibati rĩmwe wa mabati merĩ wa mabati matatũ ũngĩuga nĩ gũtũnengera hau ũguo nĩ tũgũcokia ngatho. Namba yakwa ya thimũ ĩ hau 0794 308 645 tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ agĩe na mũciĩ na maica maku nĩ megũcenjia na ngari. Ore wonire gũkũ mwathani nĩ okire na mũciĩ nĩ ũkũgĩa. Tũgũkũhe o thikũ o tiga wiki ĩno ikiuga wiki igĩrĩ cigĩkinya rĩ nĩ wakorwo wĩna mũciĩ haha na Ngai nĩ egũgũteithia mũno na gwĩke wega. Ithuĩ tũtigwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno, tũgũkũhe oro kamũciĩ kau na tũkũhe itanda na tũindo tũu tũnini ũguo tũngĩgũtindĩka hau ngoro yaku nĩ ũkũrĩa ĩkenete. Rĩu wĩra ũrĩa tũgũgũtiga nĩ gũtũhoera. So ũhoro ũcio nĩ ũtũkenagia mũno. Finally nĩ ngwenda gũcokeria njokie ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ maya tũteithagia rĩ nĩ ndarekondeirwo wa Karitũ nĩ mũndũ thaa 9 cio ũtukũ akĩhetũka wa Karitũ. Ngai ũririkane Jimmy, Ngai ũririkane Ngũgĩ, nĩ manjeheririe mĩtheko, nĩ manjeheririe ruo thaa 9 atĩ ũkagĩra oro mũthenya thaa 9 gũtũhoera. Nĩkĩo ona tũgĩikara wega ũguo tondũ mũtumia ta ũyũ ndakariganĩrwo. Mabati mau wa mahanda nĩ kĩgongona kĩiganu, ona ngĩriganĩrwo nĩ gũkũhoera mabati mau megũtũra makwaragĩrĩria. So ona inyuĩ mũtũsapotaga na inyuĩ mũrũgama hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩyo gwĩka maũndũ ta ũcio na maũndũ maya mothe nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nyina Mbũgua wĩra ũrĩa ũrutĩte ndũngĩhota gũthimĩka tondũ na gũkorwo arĩ ho rĩ nĩ ũndũ mũnene mũno na maitũ ũrĩa ithuĩ othe tũnyitanĩre nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. So thank you mũtungatĩri, tondũ nawe nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra mũnene mũno. By the way mũtungatĩri na nĩ akoretwo na agĩtũhe ona mbaũ imwe mũno mbaũ imwe tondũ nĩ nguiguĩte njĩra ona mwaka mahandũ na tũbaũ rĩ no ndĩmwe tũbaũ tũigana ũna hau noho ũngenagĩria na nĩkĩo gĩtũmaga tũgĩe ndũgũ tondũ nake ti mũthini guoko nĩ mũheani mũno ona mbaũ icio cia mũciĩ ũcio ũragweta tũrakarĩ nĩwe ũratũheire. Ndacikorire citĩtwo hau nerwo mũtungatĩri nĩ atũmanire mbaũ na nĩtũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo mentor wa Karo na Kahũni. By the way nĩwe twatigĩire wĩra ũcio marĩ okuo, andũ acio marĩ okuo wega na mwathani nĩ amekĩte wega na nĩ athiĩte akĩmekĩraga hinya. Ngũgĩ toguo werwo nĩ Jimmy noguo ngwenda kuga mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ ũikagĩrio mahiga nĩ ihiga barabara-inĩ. Koguo ithuĩ wĩra ũcio mũrutaga mũthiĩ na mbere na kũruta tondũ nĩ mwega na mwathani rĩ nĩ njũĩ nĩ amũrathimĩte na amen. Amen. Jimmy no mũragĩaka kũrĩa gwa Promito ena kaũndũ na Mbũgua kuga we ta maitũ wambere mheshimiwa asa request nĩngwenda gũkũhoya na ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa ngeni njoke kũngũrenda ndĩna tũmũndũ twakwa tũtatũ tũgĩte form 4 ũmwe kwa Njariũ arĩrĩka technical nĩekĩte certificate na nĩekire diploma athomagira business na igũhoka nĩarĩkĩtie. Acio angĩ rĩ nĩ kũhaca marahũra erĩ mathomagira Gathũki-inĩ marathomagira Hawaii ya maicani na ũngĩ nĩ mama sister Basire na kũhandeithia rĩ na ngũhe namba ciao rĩ briefly just now tondũ ndĩnacio kĩongo rĩ na ũrĩ mahũrĩra ũmacontact ngĩkena mũno tondũ marĩ na kĩndũ rĩ ndigũthiĩ ngĩthiĩ ũguo na ndigũthiĩ gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ũndũ waku Ngai akũrathimage mũno. Harĩa hangĩ ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kana ũkĩona ndĩ na mbere nĩ ũkũhe namba nĩgetha tũgĩkinya hau hangĩ rĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njoke nĩgetha ndigĩe na Mr. Ngũgĩ njokerie mũtungatĩri witũ ngatho mũno Mr. Reverend nĩtũkwendete mũno especially niĩ nĩkwendete mũno wanakorwo hĩndĩ ũrutaga wĩra mũnene hihi ũrĩa ũkĩrutagwo nĩ arĩa angĩ rĩ nĩtũkwendete nĩ wĩra waku ũrĩa ũrutaga wa kũnyitithania na kũruta wĩra ũkonekana na nĩ wega kũ appreciate nĩ wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte tondũ nĩ ũrutĩte wĩra ũronekana ona kũrehe andũ ũguo rĩ nĩ ũhoro mũnene Ngai akũririkane kana Ngai akũririkane Mr. Ngũgĩ niĩ ndĩragĩra kwĩbanga na akorwo ndirĩ na mũthuri ũgũithia atumia akwa no ndigĩka maũndũ mangĩ moru nĩ kũthoma rĩu nĩ gũthoma no gwĩthomithio na ciana na atumia arata aku andĩke handũ tabarĩra ĩragwo nĩ ya mũndũ wĩna mũthuri
Kĩmwe na garabu nĩ gũkena mũko yo kwaria na rĩo kwaria ũguo rĩ. Nĩ ngenaga mũno makĩria. Mheshimiwa. Ngai akũririkane. Thank you muno. Na family yako. Amen. The whole family. Amen. Uririkane na wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ngai akũririkane naguo. Amen. Na rĩu tukenetie mũno. Nĩ kũnyitana na kanitha witũ. Thank you. Na tarĩa twathiĩte kũgereria cũcũ kũrĩa. Twana ngucana gaci. Nĩo magĩrĩte cũcũ kũrĩa mocarĩ. Na nĩ twakenire mũno. Wambere ũgathondeka kanitha kĩharo. Ũkahana ona kanitha tite ona ndiũragia atĩ kaĩ kanitha ĩno ĩrangĩgĩũka rĩngĩ ndikwenda kũrehete na thĩna. Ũke na tũkĩrĩa. Eriga heme ĩyo twarĩ nayo. Twĩke ũhiki. Nĩikarĩtie kana ũrĩa gwarake. Miaka 22 ndaikarĩte. Thank you. Amen. Amen. So thank you muno my Asante. Thank you. By the way, reke ngwetere haha rĩ tondu nyina Mbugu nĩ agweta nĩ ũndũ wa tũmũndũ twake tũtatũ rĩ na nĩ ũkũ imagine request iria ciũkaga o mũthenya ona nĩ njũragio nĩ andũ aigana tondu nĩ gũkoretwo na thĩna wa mawĩra mũno na rĩu nĩ njuge Ngai nĩ ahete idea nene mũno na mwathani atũteithia mũndũ gwĩtwo Franjith rĩ na nĩ ngũkwĩra twatua kũmĩanĩrĩra tũtigũikara mũno mchungaji to nĩ ngagwĩta tũraunchi rĩ bũrũri ũyũ ndũkagĩa thĩna wa wĩra rĩngĩ ũragio nĩ kaũndũ nake mwathani akũhe idea na ndĩrĩ mbeca ĩrendwo na ndĩrĩ ũndũ ĩrendwo no idea ũrĩa Ngai aheaga mũndũ idea kamwĩra harĩa ndũngĩteithia ndĩona ta nĩeraga andũ nĩ ndagũtũma ũgateithia andũ akwa bũrũri ũyũ tondu kwĩna thĩna mũno he kaũndũ tũkwambĩrĩria tũkwanĩrĩra ihinda rĩa Kenya tũtigũikara mũno nĩ tũkwanĩrĩra bũrũri ũyũ ona marĩa mangĩ megũkũ ndĩya M-Pesa ciambĩrĩirio gũkũ andũ mabũrũri marĩa mangĩ matanamenya nĩ no kũgĩe kĩndũ ta M-Pesa na nĩyo yandĩkĩte andũ aigana rĩu Ngai nĩ ahete idea na nĩ ngũkwĩra tondu nĩ hĩndĩ tũramĩrutĩra wĩra na andũ arĩa magĩrĩire expert a gũthondeka nginyagia concept ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩrutwo wĩra na tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkagĩa na thĩna harĩa ĩkwambĩrĩria have no doubt in my mind tũtikaria ũhoro wa thĩna rĩngĩ nĩ andũ marĩũkaga kũ benchmark gũkũ kũria ta twĩrei ũrĩa mũreka to ũrĩa rĩrĩa a Singapore mokĩte gwĩ Kibaki rĩu marĩũkaga gũkũ gwitũ kũria nĩ atĩa tũtikaria ũhoro wa ũguo rĩu nyina Mbugu aragweta na andũ arĩa angĩ makĩũria mawĩra to rĩu nyina Mbugu ndakĩenda gwĩka wa gũkuhĩrĩria acio angĩ matagĩa exactly mũndũ ũtarĩ nĩ mũndũ angĩũria rĩ angĩũragia kũ rĩu tũgĩe na platform ĩmwe ĩngĩteithĩrĩria na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũteithia mũno nĩ ngũkwĩra ihinda rĩa Kenya na mũtungatĩri no nginya gagĩkorwo ho nĩgetha tũmĩrugũrie ithuothe tũrĩ hamwe na twĩrĩ Nairobi na rĩmwe tũkauma gagĩkare gũkũ thank you Jimmy thank you ũmũthĩ twakinyia mwaka ũmwe kuma twahe my mother house nyũmba haya kwarĩ mũthenya to mũthĩ rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kĩmende twarĩ na Martin okĩte mũtungatĩri na tũkĩhingũra nyũmba rĩu rĩ mwaka ũyũ tũgĩkĩhe ũngĩ rĩ akĩrĩ mũndũ mwega ĩni nona ũrĩa arakena mũtumia ũyũ twamũcokeria mĩtheko nĩgetha akene na ngoro yake amen thank you so okay thank you nĩ gũtũhoethia tũrĩkĩrĩrie okay once again asanteni nĩ ngũkũhe rori nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩka may God bless you rekei tũhoe amen ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ithe witũ na mwathani witũ ũhũthĩrĩte Ngugi wa Karanja MCTV ũhũthĩrĩte the Mũriũ family ũhũthĩrĩte our CEO wa kũrĩa Promito Honorable Jimmy ona customers aitũ a kũrĩa Promito
ono tuhuthirite ithu andu a wendi mwega na kanitha waku mutheru tutume giikaro giki mwathani kugie na mucie a dignified home na kundu family no ya ithe na nyina ngari mangiikara mari na thayo na mari na gikeno. Mwathani ni tukwenda gukwihoka na gukwirigirira ati ni ugutuhe wendo na ni ugutuhe indo cia kuheana na nigetha ta riria ciana cia Israeli cia gwakagera hekaru Suleimani akiuga ati ni turogotete indo na ikaigana riu gutire kindu gitigarite ati ona ithio Mwathani tukarugama na tuge ni tuonete indo iria ciothe turabataraga cia gwakira nyina ngari mucie na gutire kindu ona kimwe tunyihanyiheirwo nikio. Twatana kuma miena iria na yumaga ruhuho ati ithe witu na Mwathani witu ni gututumira andu a wendi mwega ati orona ithio Mwathani ni ugutuhuthira na nigetha wendo witu na muno makiria wendo wa nyina ngari ukinyanire na undu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku. Riu tukiumagara twahoya ututume na kirathimo giaku nayo family no tukimitiga twamitiga moko-ini maku macio maiyuritwo ni thana utugi muingi na nigetha riu Kristo theri wa wega we witikire kumarira na witikire kumathengeria nduma yothe kuma njira-ini ciao. Ningi kirathimo giaku we Ngai ithe witu kia Ngai murio na kia Ngai roho mutheru kige hamwe na ithuothe kige hamwe na nyina ngari hamwe na mucie wake na kirathimo kiu gituranie na ithuothe kuma riu nginya tene na tene. Amen. Na riu wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ya ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na indo ciothe. Amen. Amen. Thank you very much. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the financing. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito.